Mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo kando arĩ ya ũhũthĩri wa mũingĩ. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ũmũthĩ nĩarĩkirie kwanĩrĩra atĩ nĩamũkĩrĩte title deeds itiganĩte cia mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa ĩrageragio nĩ andũ kĩũmbe na njĩra ya ungumania. Kimani Wamatangi nĩagwetete atĩ wĩra ũyũ ndanaruta arĩ wiki, ĩndĩ nĩarateithĩrĩrio nĩ rũhonge rwa mĩgũnda bũrũri-inĩ rũĩkaine ta NLC, thirikari yake ya kaunti, rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI na oho mũmbunge wa taũni ya Kiambu Waithaka Muchua, arĩa marateithĩrĩirie harĩ gũtigĩrĩra taitũ ici nĩciarekererio nĩ gĩkundi gĩa Kanunga Cooperative Society. Harĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩrarĩ hatĩka-inĩ ya kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe nĩ mĩgũnda ya gwaka thoko cia mũingĩ, tũburi twa mũingĩ na ingĩ cia ũtungata wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ mũtongoria wa rũhonge rwa NLC rwa kaunti ĩno ya Kiambu Molu Halake mũthenya wa ũmũthĩ nĩaneanire taitũ icio wabici-inĩ ya gavana. Mũthia, gavana ũyũ nĩahandĩte mĩrũri na kũhe aungumania aya thikũ 60 gũtigĩrĩra nĩmarekereria taitũ ici cia makĩria ya mĩgũnda ĩtanyihĩire 720 kana moerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. Ngĩribotera Mũthingi TV, ngetwo Wairimũ wa Kĩmani. Nĩ ngatho Wairimũ wa Kĩmani nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na tũkĩhiũke nginya